Mũthiũrũrũko-inĩ wa bũrũri ũrĩ bũthi, irĩma-inĩ nduru na mĩikũrũko-inĩ ya mĩgũnda ya macani. Ũyũ nĩ bũrũri wa Gĩkũyũ na kũnyitana ũgeni nĩguo mũtugo witũ. Gũkũ gwa Central TV tũrĩcemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatwarana na mahinda na kũhĩmbĩria marĩa me maitũ na kũnyita ũgeni marĩa maroka. Na to thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka-rĩ, nyitanagĩra naniĩ Nyagũthiĩ wa Macharia na aruna akwa Ruto wa Karanja. Na niĩ Mũthoni wa Chege, rũgendo-inĩ rũrũ rwerũ tũthomithanie, Tũnorane meciria oroho tũcanjamũke twĩ hamwe. Na tondũ ndũgũ nĩ makinya-rĩ, gwata thũng'wa yaku, ũikare thĩ tũrunge maingĩ megamainie na wendo, kĩhiko, mĩrĩre na mĩikarĩre mĩega. Wonjoria mbĩtĩka iharo-inĩ tũtakũriganĩrwo nĩ ũndũire witũ. Mbeũ njĩthĩ, ũini ona mũthũngũtho kuma Nyandarua kĩrĩmbirũirũ o nginyagia irĩma-inĩ cia Ngong. Nĩ tũgĩe karĩko o mũthenya wa kerĩ na Jumamothi, tũgwate kĩbara, tũmathe ũgĩ twĩ hamwe.